Thaa kenda cia rũcinĩ kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta mũciĩ wa Nairobi. Akenya aya arĩa mĩtũrĩre yao ĩrahumbĩkĩtwo nĩ itu rĩa mĩnyamarĩko bũrũri-inĩ wa China macuka ndege marĩ na gĩkeno kĩingĩ gĩa gũcoka mũciĩ kũrĩa kwĩragwo ngoro nĩkuo ĩkoragwo. So happy to hear from you. I'm so happy. Okay, God bless you so much. Thank you for your prayers. We are finally home. Akenya aya mambĩrĩirie gũikia makaya mao kũrĩ thirikari marĩ o bũrũri-inĩ wa China makiuga nĩ maranyamario na gũthutũkanio na hagĩkinya handũ kũngĩ angĩ mararaga heho-inĩ nĩ kwaga ũikaro. We've been off work like from December. So all the way down the road until now, and schools are not back, and we don't know when they'll be back. So there was no point of staying because it got to a point where we get to remove everything that we've saved, and now we have nothing else to survive on. We've actually given our parents a lot of stress back home. I was doing business, importing things, exporting, and now the corona, when it came, it affected us. So we could not export our goods because there were no flights. So we were just there depending on maybe well wishers sometimes to give us food. Mbu yao ya tũcokiei mũciĩ ĩretĩkĩrwo nĩ thirikari ya Kenya no matanetĩkĩrio kũingĩra ndege ya Massey Flight KQ 883 kuma kĩharo kĩa ndege kĩa Guangzhou marambire gũthimwo kana marĩ na mũrimũ wa COVID-19 na arĩa maretĩkĩririo gũthiĩ na mbere na thabarĩ nĩ arĩa maronekanire matirĩ na mũrimũ ũyũ na ona kũrĩ o ũguo nĩ morĩtio maikare keheri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 14. We are happy that they've been able to come because we had to arrange this flight in very challenging circumstances and at very short notice. Akenya arĩa mekinyĩtie gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa China maugĩte itua rĩa thirikari rĩa kũmacokia mũciĩ nĩ rĩmahete thayũ wa ngoro na meciria kuona maratũire moragia na angĩkorwo mona kamweke ga kũinũka gũkũ angĩ makiuga atĩ ona gũtuĩka matũire mamathĩire bũrũri wa China gũtirĩ kwega ta mũciĩ mahinda-inĩ maya. I need to see my family. It's been a while. And then with this pandemic, there's all these feelings of is everybody okay? Even if when you call home and they tell you they are okay, you really need to see them. I'm so happy because we have been quarantined for like 4 months, some of us 4 months, some of us 5 months, not doing any job, not doing any business. Mũigana wa arĩa othe macokete bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa COVID-19 yanĩrĩirwo Kenya nĩ 2,268. Kiumia kĩhĩtũku thirikari nĩ yateithĩrĩirie Akenya angĩ 232 kuma bũrũri wa India arĩa mathiĩte gwetha motungata ma ũrigiti no makĩhingĩrĩrio rĩrĩa thabarĩ cia ndege ciarũgamirio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumĩte ministry-inĩ ya maũndũ ma nja yugĩte atĩ Akenya angĩ 70 arĩa mahingĩrĩtwo bũrũri wa Sudan ya mũhuro nĩ macokete, 22 kuma Dubai magetĩkĩrio gũcoka, 18 kuma Misri, 20 kuma Pakistan, kuma bũrũri wa Ngeretha magacoka Akenya 58 na mabũrũri ma Arabu UAE magacoka Akenya 133. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.